Tariki 17 mweri wa gatandatu hindi ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa mwarimu Albert Ojwang nĩguo mbica ici ciatambire nenda-inĩ itiganĩte cia ũkinyanĩria ikĩonania abithaa erĩ a borithi makĩhithũkĩra na kũratha Boniface Kariuki mũtwe arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya kwendia mask. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa Kariuki ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kũrathwo, rĩu thibitarĩ mũnene wa Kenyatta wanĩrĩire atĩ nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti na nĩ thutha wa hakiri ciake kwĩrĩkana nĩ ikuĩte. Boni hakuwa na ubaya na mtu yeyote, hakuwa na tusi mtu. Tunataka haki ya Boni ionekane. Sijui kwa nini they were fearing to say it. Yesterday wangetuambia vizuri that Boni is gone, instead of taking us loud and we were expecting this. Nĩgĩkuũ kĩreheire famĩlĩ ya Kariuki ihoru na kĩeha amu kũrerĩkana nowe ũrarĩ mwana wa kahĩĩ famĩlĩ-inĩ ĩyo na oho niwe ũrarĩ mwĩhoko wa famĩlĩ yake kuona niwe ũramateithagia. Sisi imetuumiza juu kulea mtoto kuwa mdogo na hakukufa zaidi alikuwa anazaliwa, umemlea amefika hapo halafu ameenda na hakuna kitu tumesaidiana na yeye. Unasikia vibaya juu tulikuwa tunasaidiana na yeye. Juu saa ingine watoto wakifukuzwa shule kama mimi sina pesa, saa ingine alikuwa anarushia watoto, hata watoto wenyewe wameumia roho juu walikuwa msaidizi pia wao. Famĩlĩ ĩno rĩu ĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩkinyanĩrio na ihenya amu atharĩkĩirwo nĩ borithi agĩtabania wĩra wake wa o mũthenya na gũtirĩ mahĩtia o mothe atabanĩtie. He was not protesting. He was nowhere in that protest. But he was hustling for his life. He was hustling for dad because he also support his dad. Akona siblings wengine wenye wako nyuma. He used to support his dad. And he was taken out while he was hustling. Famĩlĩ ĩno oho nĩ mũrĩkĩte thirikari nĩ kwaga kũmateithĩrĩria ihinda rĩrĩa Kariuki ararĩ thibitarĩ na makĩria kuona atĩ kũrerĩkana Kariuki akuĩte na gũtiga thirĩ wa thibitarĩ wa mũigana wa shilingi milioni 3.6. Boniface ako na bili kubwa, kwa hivyo tunaomba wa Kenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Kwa pesa hatuna, kwa hivyo tunaomba usaidizi kwa Wakenya. Tunapatia pay bill number 76 82 551. Borithi erĩ arĩa marakuruhanio na mahĩtia ma kũratha Kariuki nĩ merĩga gũkinyio igoti-inĩ ĩndĩ matirĩ maheo mweke wa gwĩtĩka thitango na magũthiĩ na mbere gũikara rũmande nginyagia mĩhang'o ya ũthuthuria ĩrĩkĩrĩrio gũkĩrĩkana rĩu maya gũthitangwo na kũragana ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wa famĩlĩ ya Kariuki wandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi. This is a family, they have gone I think twice or thrice to the police station. They just want to write a statement of their child. Up to now they have not written a statement. Now you suspect what they want to do. Therefore, for me, what I want to say is that the issue of hospital bill, the government should take over. But the most critical part is that we want to see the case scenario of justice in this country. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.